Ulisema utanikumbuka, ulisema utanikumbuka, ulisema utanikumbuka, Baba, ulisema utanikumbuka. Usiniache. Kosa. Nilikuwa gerezani. Unajua hiyo song? Eh. Hebu imbe kidogo. Ile ya Pastor Ng'ang'a. Eh. Na siku moja nitamtembelea huko Jerusalem Kwa hiyo City. Tenda Jerusalem City. Utatoka huko unaumwa na mbavu ni venye utakuwa umecheka. Ama utoke Nikiwa na kumega kofi. shut up. Watu wana umeekelewa kofi ukilala. Tuote kuona ukitrend huku tunakuuliza uko sawa. Hebu imba kidogo. Ulisema utaniacha ama it is not that one. Ulisema hautaniacha, ulisema hautaniacha, ulisema utaniacha, Baba. ulisema utaniacha. Naona wamenya igiatungage hau Si zinakuja tu. hata hiyo kuna wakati anaitungaga design tofauti tu akiwa hapo That means he is very creative. Mpaka analala chini na gitaa. Na hiyo gita yake is always unique. Alifanya nikanunua gitaa, sasa nimeziweka kwa nyumba, nimebakisha kutrain. Umebakisha kwenda kanisa Nataka yake. niende nione vile anaipiga ndio nijue vile nitafanya. Ukuje pia wewe uipige. Eh. Eh, okay. Juu Next time mazee basi utakuja utupigie hapa tukianza. eh. Uianze nayo. Eh? Hey, yeah, yeah, yeah. Hello, are we online? Good. How are you doing? God's own, how are you? Follow the. Ati Guy Mjue Joe. anawaona. Ah, no, hizi them. Hey, God's own sijai kuona tukiuza mashamba. Hey, very interesting. The big day. Ni ngumu sana kuonekana hivi hivi. Eh, sijawahi kuona unakuanga busy kila wakati. Na siku moja ukuje tukuje na wewe huku. By the way, God's own ni msichana mdogo hapo ameokoka. Eh, anapenda Yesu sana. Ah. Eh, so ni rafiki yangu na hatujajuana saa hizi. God's own tulijuana nikiwa kwa radio. Well, Alikuwa shabiki wangu mkubwa sana. Eh, back then 2018. Eh, eh, hizo ni so, miaka nyingi. so God's own, karibu hapa kwa Farodhi wa Thayo TV. Eh, najua umekuwa ukimiss kutuwatch tukiwa Reverend akiwa hayuko hapa. Eh, na I know you now happy. So karibu sana. So Regina David, how are you doing Regina David? Good to see you. Good to see you Regina David. Asante sana. Eh, asante sana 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 sana. Unajua kuna kitu tutawaambia leo. Eh, turatwire tu matwihoete muno Yeah, na umuthi kabisa. tuiga no nginya tutigirire ni twahingia wendi wao. Sisi hatutatoka hapa Kama. tutahingitie wendi wao. Yes. Kana nĩ kũheana mburoti tũciheane ciothe tũhinge. Tũhinge tũthiĩ kũngĩ. Tũhinge tũrĩkie tũthiĩ kũngĩ. Eh, if angĩkorwo nĩ ũguo rĩ, noguo tũgũgĩka. Kabisa. So we ũbatiĩ gũikara hau God's own. Na by the way, God's own, you need to come here. God's own nĩ ũgũbatara gũka haha. Nĩ njũĩ thikũ ici ũtuĩkĩte mumagari. Eh, ni mtu wa masafa marefu. You need to be here God's own. So, eh, ufanye hesabu yako vizuri. Unajua hapa ni mambo na kufanya hesabu. Ufanye hesabu yako vizuri ikiingiana. Bas. Hata usiulize mtu. Wewe Eti nipigie kiiva. simu, Tumlete haraka haraka. tufanye hiyo mpango na wewe utenge. Atuambie atatenga kwa miezi ngapi? Bas. Kama ni cash. Wewe ukitenga ni hivyo maneno tunamaliza. So thank you so much and karibu. Koguo God's own please nakutaka hapa. Niĩ ndiĩ formula ĩrĩa ũkũhũthĩra no ndũngĩtũra God's own biũ biũ ũnjĩndwagĩra kuma 2018 na ndirĩ ndakwenderia kĩndũ. Na kwanza haha tũrendia ta kũheana. Kwanja nĩ ta Years. gũtemanga bei. You can imagine 8 years. Mwĩna mũndũ. Eh? Ta imagine ona ta rĩu korwo ahikire na kĩrĩa 8 years icio rĩ angĩrĩa kana kenda kĩnana. Yes, ama 7. Eh, that is why I tell you God's own I'm always ahead. Eh, no rĩu he kũndũ kũngĩ ũnjindaga he kũndũ kũngĩ ũrikagĩra mũno. Eh, njũkĩte ũguo rĩu ndĩ thutha njũkĩte mũno. Eh, bas, very good. Amesema amen, I will come. This you called me on air. I will come, then my father will call me with a jug of oil. Ah, perfect. Perfect. Na ta Makango zone hapa ni 100 peke yake. Na kwanja Imagine, umuthi he 100. kindu turenda kuonirira gigukenia investor aitu othe. Kwa hivyo kama wewe ni investor wa hapa Naivasha, nilitaka hawa watu wakuja Naivasha na niliwaambia sicheki, you have to be here. Yeah, in Naivasha. Yeah. Najua umewahi tamani kuingia Naivasha ama hata uliwahi ingia Naivasha lakini haujawahi ingia Naivasha Hujawahi mahali ingia kama hapa. Ndũrĩ woka Naivasha handũ ta haha. Tũtirarega wanagũra Naivasha. No ndũrĩ wagũra handũ wĩikarĩte thĩ ũguo ũrona iria. Ũrona iria. Rĩrĩ haha. Ĩĩ. Ũikarĩte thĩ ũguo ũrona Mount Longonot harĩa. We? Rĩrĩa kĩrĩma harĩa. Wathikĩrĩria na thũ ndĩraigua inegene Inegene rĩa rĩa maĩ ngari. mahiũ Naivasha Road. Yes. Kuma haha gũthiĩ Naivasha town 12 minutes. 12 minutes Na drive. tũrendia 670 670 cash mĩeri cash. 3 macio mangĩ nĩ gũkũhe ikaro hau. Ĩĩ. Watenge. Na by the way, na no wega gũkĩanĩrĩrwo gatene. Nĩ njiguĩte na nĩ tũiguĩte kĩrĩro kĩanyu. Ndĩraririe na mũcirika ũmwe aranjĩra barũthi, we nĩwe ũtwendagĩria mburoti. Ndirarega. No rĩu barũthi ndũngĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ũnyendeirie mburoti kũndũ kũngĩ, nĩ ũĩ nĩ nyendaga Naivasha. Ũcoke ũnjĩre atĩ installment ndĩhe na mĩeri 4. How? Rĩu rĩ, no tuga tũthikagĩrĩria. Kabisa Rĩu tunasikiza. tuliwasikiza na sasa tumeamua kufanya hivi. Cash 670 70. ũrĩhe na mĩeri 3 iyo haibadiliki. Nake mũndũ wa installment ekũrĩha handũ ha mĩeri 4 tũramũhe arĩhe na mĩeri 6. Yes. 6 Months. months nigetha kũngĩkorwo wĩna project kangĩ ũra service handũ hangĩ ndũkũremwo nĩ kũingĩra Naivasha. And let me tell you, andũ othe tũrehete gũkũ, you can you, you, you can see hega smile ũrona, you can see a smile from far, na handũ haha nĩ hakuhĩ. Kabisa. Don't forget nĩ tũrakĩrwo duo college na by the way arĩa mareciria atĩ mũnene wa bũrũri ndaraka Nĩ barabara ĩyo yakĩtie, yakĩtwo mũno kabisa. Na ndigwĩciria he handũ hetene maragita barabara ĩyo yothe tuokĩra yatuo duo college woi. 670. Reke ngwĩre Nĩ Naivasha ũrĩũkaga tarĩ tarĩ kĩrĩa. Atĩ ndaguthũka haha Naivasha briefly nĩ ndĩroka. Nĩ ndĩroka. Njetererai pate nĩ yambia handĩ haha njũkĩte. Njũkĩte Ĩĩ. mũno. Ĩĩ, mũnjĩre yambia. Ĩĩ. Ĩĩ. So Gladys Maina, wow, I'm sorry I didn't have to worry about myself. That deal is perfect. Thank you, thank you so much, Godzone. Asante sana. So mũndũ gwĩtwo Gladys Maina, ikiwa unataka kuingia Naivasha, no worrying. Do not worry Worry. anymore. Yes. Tondũ rĩu mũndũ wa installment handũ ha mĩeri 4 tũramĩhe Six mĩeri 6. months, yes. Na tũtineka ũguo atĩ tũrarĩ na wendi wa kuongerera those months, but we listen, nĩ tũthikagĩrĩria. Kabisa. Andũ aya ũrona haha rĩ, nĩ ndĩmendeirie mburoti kũndũ kũingĩ mũno na amwe matirĩ mararĩkia kũndũ kũngĩ, no ũkaigua mũndũ ũcio agĩkwĩra barũthi wũi, niĩ no nyende gũka Naivasha, ĩĩ niĩ no nyende kũingĩra Naivasha. Rĩu andũ aitũ, niĩ nĩ ndĩmwendete mũno na nĩkĩo ndĩramwĩciririe na ndĩroiga nĩ ngwenda gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa mũrehoya nĩkĩo ngwĩka. Koguo cash ũrĩhe na mĩeri 3, installment mĩeri ĩyo Six. ĩyo. Na ndĩrenda gũgwĩkithia mathabu mahũthũ mũno. Can you sit ngwĩkithie mathabu ma naihenya tondũ nĩ njũĩ Naivasha na andũ nĩ mendete Naivasha. Kabisa. Naivasha It's a good inapendwa. place. Ndagũgwĩkithia mathabu ma naihenya. Installment tũrendia 710. Yes. 710,000 nĩguo. Yes. Ruta deposit ya 100, ndagwĩkithia mathabu ma naihenya, igũtigara kĩ? 610. 610,000. 610,000 divide by 6 Six. months, watigwo na 100,000, ona ciĩte 100,000 ta makora batara tuĩ kũrĩhaga 100 100, 100 100 100 ũrĩkie. Ndiamũhũthĩria wĩra, ndĩrekire ũrĩa ngũhota kũmũhũthĩria wĩra, cause sikutaka kuwa pressure sana. If you love Naivasha, kwa nini mimi mwenyewe nitumike kama kizuizi cha kuingia Naivasha? Kabisa. Koguo God's own The time is now. Ũthikĩrĩrie wega tondũ nĩ njũĩ nĩ ũnjigua, nĩ ũthikagĩrĩria na nĩ njũĩ wananjigua na ananjigua na akanjathĩkĩra. Ũyũ ũrona God's own. Ĩĩ, you know Naivasha, it is all about gũtua matua. Ĩĩ, Gladys Bata, I know you love Naivasha. I know you love Naivasha. Napenda Naivasha. Nene Karin, I know you love Naivasha. So please, just join us. Na rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai. Ndi ũrĩa ngwĩka, but Reke ngerie gũ zoom. Rekei zoom, andũ a Ngai, nĩgetha muone kĩrĩa ndĩramwĩra, ti gwĩcirĩria ndĩrecirĩria. Ti maheni. Ũngĩrora harĩa rĩ, ingĩ zoom nĩ ũkuona Mount Longonot wega. Yes, Unaona Mount tunaiona Longonot? Kabisa. Unaiona vizuri? Very good. Mwareherwo nginya hau nĩ producer. Ndĩrenda mũrore wega, ĩyo nĩ Mount Longonot. Haya, ndĩrenda tũgucie iria, no korwo riũa rĩ mwena ũrĩa iria rĩrĩ, tũtikũremwo nĩ kũrĩgucia na rĩtirĩ haraihu, nĩ handũ ũngĩhota. Rĩrĩ iria rĩrĩ haha, rĩrĩ iria haha, ti sea view ĩrĩa ti fake, hapana, rĩrĩ othe nĩ iria rĩrĩ haha. In fact, wĩ site, ũngĩrorera wĩ site, nĩ handũ ũngĩci ũngĩthiĩ magũrũ. Ũngĩthiĩ magũrũ. Ĩĩ, nĩwona ndĩ haha ndĩ, ũngĩharora no wĩcinginya, no ikũrũke Nĩ magũrũ. hakuhĩ mũno. Ĩĩ, koguo rĩ, kama unataka kuingia Naivasha, andũ a Ngai, who hates Naivasha? He mbũri ciuma haha nĩ Nyingĩ ciathiĩ. mũno. Ta imagine ũkĩte ũrĩithagie tũbũri haha, wake wega, wandĩke mũndũ akũrĩithagĩrie mbũri. Nĩguo ndĩronire andũ aingĩ mareka thikũ ici. Ĩĩ, ta rĩu ũreciria nĩ mbũri cigana irathĩnjĩtwo hĩndĩ ya Ya Easter? Easter. Uu. Ũreciria nĩ mbũri cigana irathĩnjirwo hĩndĩ ya Ramadan? Ũreciria nĩ mbũri cigana cikarĩo na hĩndĩ ya Eid al-Adha? Nĩ mbũri cigana ikarĩo Dithemba? Woi, kwanja Dithemba. Koguo no ũke wake mũciĩ, ũcoke wige mũndũ arĩithagie mbũri. That is option one. Option two, no wake getaway Resort. hotel kana resort. Ũke wake mũkawa mũthaka haha wĩta resort, na nona rĩingĩrĩro ũrĩa rĩithaka harĩa. Kuma haha gũthiĩ rami, it is 1 1 kilometer. Kilometer. Kuma haha gũthiĩ rami Only. ya Naivasha Mai Mahiũ Road. Kuma Naivasha taũni gũka haha nĩ ndagĩka 12. 12 minutes. Ona nĩ tũtue cingĩhe mũno, tondũ rĩngĩ speed yakwa ya gũtwara ngari ti ta yaku, cihe ndagĩka 15. Ĩĩ, umeingia hapa. Umefika site. That is it. Koguo rĩ, kama unataka kujoin project ĩno ĩtagwo Naivasha Pearl Lake, Lake View Estate, na Lake View ĩno woka no noguo twakuonia. No guo. Ona ti toguo ũrona thimũ-inĩ. It's Wĩ haha, better. wĩ haha nĩ ũkuona even more better, tondũ nĩ ũrakĩrĩona nĩrĩo rĩrĩ kĩrĩma, nĩ ũrona nĩkĩo kĩrĩa. Aya, oya namba ya thimũ nĩgetha wĩtie mabu, tũgũikĩrie mabu thaa ici. Mũndũ wĩtwo Gladys Bata, ĩĩ, nĩ njũĩ mwanagũra Naivasha, no gũtirĩ ona ni ndanagũra Naivasha, sijawahi nunua mahali kama hapa. Mahali smart. Ĩĩ, na ti kĩgathi, andũ a Ngai. Si ukuje nikulete site uone. Very fast. Ona rũciũ no tũmarehe. Ehe, baruthi, nĩ njũĩ wakĩgĩ wanga, hapana, si ukuje nikupeleke site uone. Very Tuache fast. maneno mingi ati u baruthi ni tiga ci, hapana, we oka ngũrehe site wĩyonere. Sawa, namba ya thimũ nĩ 0798 008 008. Ĩyo nĩ yakwa kana ya Rosemary. 0710 0710 55 08 08 94. 94. Yes. 0710 55 08 94. Nayo yakwa nĩ 0798 008 008. Sawa sawa. Rĩu kĩ inbox thaa ici tũgũikĩrie mabu, na maũndũ macio makorwo marĩkĩrĩire ũguo. Na no wega Rosemary ũmere nĩ atĩ ũngĩ mangĩka na mũgũnda ũyũ. Mũgũnda ũyũ no ũrĩme. Kwĩna andũ mararĩma haha itũngũrũ. So you can also do farming on the property. No wake mũciĩ waku wa gũikara. Wa gũikara. Ũrehe bamĩrĩ gũkũ. Ũthamĩrie mũciari waku gũkũ. Kabisa. No wake retirement home, Home. Ĩrĩa ũgoka gũikara woima na kũrĩa ũrĩ. Sawa sawa, ona we wĩ Kenya gũkũ no wake kamũciĩ ka ritaya kega. Kabisa. Na no wakĩona ũrĩmi nĩ ũrakĩ work, tondũ na jirani ahandĩte Itũngũrũ. Gũkũ tũrerirwo no ũhande itũngũrũ, Kana no managu. ũhande managu, no ũhande matharũ, Matharũ. no ũhande spinach, no ũhande Ona karati, cabbage. No ũhande cabbage. Kwĩna indo nyingĩ mũno ũngĩhanda kũndũ gũkũ Ona ciumaga waru, kũndũ tona gũkũ. mũndũ wĩna waru Ona he mũndũ harĩa. ũhandĩte waru harĩa rĩingĩrĩro-inĩ na nĩ ũgaciona woka. Koguo wona wagũra haha, na still no hatige ha speculation. Kabisa. Ũguo niĩ ndienda gwaka, nĩ hambe haikare hau hathondekere mbeca. Hambe be hakũre. Sure nĩ hegũgũthondekera mbeca. Nĩ twanyitana rĩu, kaĩ riboti nĩ twagĩkũhe. Na niĩ he ũndũ ũmwe niĩ ngwenda gũkwĩra, please buy Naivasha. Site visit no tũkũrehe anytime. Any day. Na he hĩndĩ ũngĩigua na ti CEO wa kũrehe nĩ niĩ. Ĩĩ. By the way, Njiguage mwĩ site. Ĩĩ, waiguaga twĩ site, tondũ nĩ handũ rĩrĩ ona nĩndĩrakĩ enjoy gũka, na nĩ handũ wĩ haha ũragũthondeka breeze kairia. Na ndũrakwama. Actually, nĩ wega ndĩmwĩre, ona rĩrĩa kũrauraga, Tĩri wa gũkũ ndũngĩkuama. Ngari tũire ĩrũgamĩte hau, ngĩrora video ciothe, nginya rĩrĩa twekaga show kwĩna mbura. Kwĩna mbura nene. Ngari yarũgamĩte o hau. Koguo no wega ũkĩ understand ũguo. Koguo God's own, nipigie simu, oya kamwe kana twĩrĩ, mũndũ witũ, wĩbange tũgũtwarithio kahora. Pole You never pole know. tu, yeah. You never know. So kama uko hapa na ungetaka kuletwa site, just call me, call Rosemary nigetha tũgũbange. Buroti nĩ 50 by 100 in size, title deed inclusive thĩinĩ wa thogora ũcio twakũhe. Na title ĩho. Buroti ici rĩ, tũngĩcineana ciehere ona nĩguo wega na ihenya mũno makĩria. Kwa ĩkorwo Tondũ nĩ ti ũkwenda kuoya nyingĩ. igĩrĩ kana ithatũ, kana tũkũnyitithanĩrie nuthu ĩka, we can still do so, nĩgetha ũrĩme, ũige mbũri, wake Wake mũciĩ, wĩke ũrĩa wothe ũrenda, no tigwo na handũ ha gũthakĩra, ha ciana ha ha ciana, gũthakĩra. Tumeelewana? Kabisa. Phyllis Zion, how are you doing, my sister? Good to see you. Twĩrĩgaine tene na rĩu twĩ Naivasha. It is our language is about Naivasha. Kuma haha gũthiĩ Naivasha, ndakwĩra hahe ndagĩka nyingĩ biũ, hahe ndagĩka 15. Ĩĩ, ũtwarithĩtie ngari kahora mũno, wĩ slow rana, wĩna nginya rana na haha thutha, ndagĩka 15. Kĩraria ũguo. Na mũndũ ũyũ nĩekĩrĩte rana, ndiguga nũ. Ĩĩ, sitasema ni nani. Rĩu rĩ, mburoti ici cia handũ hetagwo Oasis. Oasis, yes. Ĩĩ, Oasis. Na Oasis nĩ nene. By the way, hena Oasis School. School, yeah. Ũhetũke Oasis School, ũkũingĩrĩra hau mbere, na kũingĩra kuma harĩa rami gũka haha is 1 kilometer. Kilometer. Ĩĩ, ona ndũramenya ũgĩkinya. Actually, tũgũkĩrĩ na mĩgũnda ĩngĩ yendetio, na nĩ handũ mũndũ o wothe angĩenda kũgũra. Nĩ ũkuona andũ arĩa mendete kũgũra handũ arona view ya kĩrĩma na handũ arona view ya iria. Please, this is your place. And also it is a green, nĩ handũ green, kwĩna mĩtĩ. Exactly. Na majirani a gũkũ nĩ bani maramba kũhanda mĩtĩ na Mĩtĩ, nja ndũkone kwao. Ta rĩu ta ũyũ ũngĩ wĩ haha, Alafu maka hena ũngĩ wĩ fence. harĩa rũgongo, na magacoka maga fence. Koguo nĩ kũndũ wa mbere ũngĩrĩithia, kũndũ gwa speculation, kũndũ ũngĩaka mũkawa getaway, kũndũ ũngĩaka mũciĩ wa aciari aku, kũndũ ũngĩaka retirement home, kũndũ ũngĩrĩma anything Is unaweza you can fanya go. hapa. Mũndũ witũ, ĩkorwo no ũkorwo na kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũria. Kwĩna mũndũ ũroria site visit nĩ rĩ? Site visit no tũkũrehe any time. Ona ngiuga rũciũ thaa 2 twĩ gũkũ. Ona ũngiuga rũciũ, tutakuleta. Sawa sawa. Yes. By the way, we have no issue with site visit. We can Na we ni can, free. Tunaweza kuleta any day, any time, and Anytime. it's free. Sawa sawa. Phyllis, ingia Naivasha. Phyllis, ingia Naivasha. Na nĩ njũĩ mwanagũra Naivasha, but we ũka woka haha rĩ, ũkanjĩra kana nĩ Naivasha. Oĩrĩ oĩ. Naivasha, Naivasha nĩ Naivasha, yes, no nĩ kũrĩ Naivasha, Naivasha. Ĩĩ. Kwĩna Naivasha na kwĩna Naivasha Pearl. Kwĩna Naivasha na kwĩna Naivasha Pearl. Ĩno ĩretwo Naivasha Pearl Lakeview Estate. Estate. Nĩ ũrona iria wega biũ, yani nginya nĩ ũracinta ũngĩikũrũka ũguo riumĩrĩre, na ndĩrona Mount Longonot wega. No ũthiĩ ũguo, yani Ĩĩ. ũ hike. That is it. Koguo andũ a Ngai, it is upon you now to make a decision. Namba ya thimũ nĩ 0798 008 008, 0798 008 008, kana 0710 55 08 94. Ehe, cokera rĩngĩ. 0710 55 08 94. Alright, he mũndũ ũrĩa where do I wear it? Mwathani egwĩkĩra atĩa mũgũnda, kana nĩ itaranyita? Haya, tũtiranyita kĩũria gĩaku, mũndũ wa Ngai, na nĩkĩo twakĩra namba citũ cia thimũ hau, nĩgetha Orie. ũngĩkorwo na kĩũria kĩngĩ o gĩothe, tũrie ma, twĩ tayari. Tuulize tu, tuko tayari. Twĩna mbica, twĩna video, no tũkũrehe site visit any Any day. Day. Buroti tũiga mũndũ wa cash nĩ 670, ũrĩhe na mĩeri 3. Mũndũ wa installment, tũgũkĩte nĩ ũndũ waku. Nĩ twanĩrĩra kuongerera mĩeri 2. Handũ ha kũrĩha installment na mĩeri 4, ikuhanĩrĩrie na cash, reke mũndũ wa installment arĩhe na mĩeri 6. Na nĩ ihoya ndĩrahoirwo nĩ mũtumia wĩtagwo Esther, aranjĩrire thiĩ warie na CEO, mwĩre tie kuga installment mĩeri 4, mwĩre tuongerere mĩeri 2, nĩgetha tũhote kũrĩha o tũkĩrĩhaga kũrĩa kũngĩ, na ithuĩ nĩ tũthikagĩrĩria. Kabisa. There you go. God bless you so much. Uko na kĩũria gĩothe, namba ciĩ hau, tupigie tukulete site. Bye bye. Bye.